kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV. Amukira geithishia kwa hwaini uyu wa tariki 12 Dithemba mwaka wa 2022 muthenya wa Jamhuri, na ngakihoka ati ni wakorwo wina muthenya mwega wa mambura na gukungwira miaka 62 kuma riria bururi wa Kenya wegwatire wiyathi. Kegunyite ugeni thiini wa ihinda riri ria mohoro matura-ini niguo tukumenyithia uria bururi wa tinda twambe twamukire mamwe maria tuguthagathagiire. Mamwe maria tuguthagathagiire mohoro matura-ini. With limited resources, modest means, but armed with immense courage, determination and ambition. President William Ruto kuhuthira mambura ma Jamhuri gutariria maundu maria thirikari yake hingeiria Kenya. Vile mulikuwa mnatafuta kura na mnafanya watoto wetu watoke kwa barabara, saidieni hawa watoto. Andu aria magurarire hindi ya mirurungano ya Gen Z guthie na mbere na guthingata kihoto kiao. Arutwo arutani na aciari gukungwira maumirira ma kigeranio gia KJSEA. Retwa leko ane Kimani wa Ngũnjiri tugukorwo turi na wagaki wa muthoni ari muthethauri na njira ciiko. Twambiririe mohoro matura-ini. Mutongoria wa bururi William Ruto umuthi ni atongoririe mambura ma 62 ma gukungwira riria bururi wegwatire wiyathi kuma kuri munyakero mambura maria mathire na mbere kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi. Ruto akihuthira mweke uyu kuhurira irebe hari makinya maria thirikari yake ikinyukitie makiria hari githomo, ugima wa mwiri, urimi gatagata-ini ka maundu mangi. Ona kuri oro uguo umwe wa maundu maria mataneyumiria ni utheri mwega ni uria thirikari yake ihaririirie kuhurana na ungumania ta uria turamenyithio ni mwandiki witu Bataru wa Mwangi. Ni giathi kia President William Ruto na muingi kuria umuthi atongoretie mambura ma 62 magukungwira riria twayukirie wiyathi kuma kuri Nyakeru. Mutongoria wa bururi akioya kanya gaka gwitamburukia ta president ukinyukithitie bururi makinya maria magiriire. Utonga wa bururi wagia mbere ndumiriri-ini yake agitariria maria thirikari ya Kenya Kwanza ihotete gwika ta kuguithia garama ya muturire hari ya Kenya. Riu akiuga wathani wake na wa thirikari ya hau kabere hari gwikirira mikarire mihuthu no ta thi na iguru. We saw clearly a system in which a few rose to the top of the pyramid while millions at the base struggled to survive, with education outcomes compromised, healthcare beyond reach. Umwe wa maria Ruto tanatigana thutha ni ritana riake hari kuga no nginya bururi wa Kenya ukinye gikiro kia mabururi maria mathiete na mbere, akiuga ndegutigithiria kwendekithia Kenya gukinya gikiro kia mabururi ta Singapore. Nations like South Korea, Singapore, Hong Kong and Malaysia once stood where we stand today, with limited resources, modest means,
but armed with immense courage, determination, and ambition. Prosperity was not handed to them. They reached out for it. Kĩgĩna gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kĩrĩa kĩoĩkaine ta Infrastructure Fund o rĩngĩ kĩaigĩrĩrwo metha-inĩ, Ruto akiuga ĩno noyo njĩra hũthũ ya gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ciakinyanĩrio. History teaches us that no nation ever prospered on poor roads, inefficient ports, and congested airports. Modern transport and logistics drive productivity, reduce the cost of doing business, and creates trade, business, and innovation and investment hubs. Kuona president akoretwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene kumana na rĩendekithia rĩa kũhũrĩra mũnanda kwendia indo na kambuni cia thirikari kũrĩa igithia kĩũmbe, Ruto atarĩria bata wa ũndũ ũyũ kũhanĩka, akiũtetera na kuga ĩno noyo njĩra hũthũ ya kũnyihia ngombo ũndũ ũmwe na magoti marĩa marĩhagio a Kenya. Relying solely on national budget would leave us waiting forever. Borrowing would only deepen our debt and burden future generations. Raising taxes would place unbearable strain on households. And choosing inaction would condemn our nation to stagnation. Honge ingĩ Ruto eteire akiuga thirikari yake nĩ cigacĩrithĩtie nĩ rũhonge rwa gĩthomo, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. We have hired 76,000 teachers, and by next month a total of 100,000 teachers, the largest recruitment of teachers in Kenya's history. We have built 23,000 new classrooms, and 1,600 laboratories are under construction across the nation. Ona kũrĩ ũguo ndũmĩrĩri ya president yatingĩarĩrwo nĩ uge wa thirikari harĩ makinya marĩa ĩkuoya kũhukia na kũnina ciĩko cia ungumania, rĩu Akenya magĩeterera kuona ũrĩa ndamathi ĩno ĩkorengwo hĩa. Ndũmĩrĩri ya President William Ruto o rĩngĩ yoka ĩkuĩte ciĩranĩro kĩa Odorita, o rĩngĩ agĩtega na kamba kana na mũtego wake. Akenya magĩeterera kuona kana hihi nĩ ikũhinga kana cigũtigwo irio ciĩranĩro. Adina Kameme TV kuma kĩharo kĩa Nyayo gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Ciĩranĩro nĩho tũkuoerera kũrĩ na mũbango wa gwaka barabara ya expressway barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Thika nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ ĩyo. President William Ruto nĩ woheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ gũkũ akĩheana ciĩranĩro ingĩ ciĩgiĩ tabarĩra ngũrani cia waki wa barabara gũkũ Nairobi gũkũ bũrũri-inĩ. President akwaragia igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra Jamhuri kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Ndũmĩrĩri ya President William Ruto hĩndĩ ya igongona rĩa mambura ma 62 ma Jamhuri nĩ hutirie maũndũ matiganĩte megiĩ ũkũria wa bũrũri. Na ciĩranĩro no ciuma ndũmĩrĩri-inĩ ĩyo rita rĩrĩ akĩheo ũritũ waki wa mabarabara. Na imwe ya iria President eranĩire nĩ gwaka expressway barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Thika nĩguo kũnina mũhatĩkano wa ngari. Na kuna msongamano mkubwa sana wa magari katika barabara yetu ya Thika Road. Ningependa pia kutangaza ya kwamba mwaka ujao vile tuko na expressway kutoka JKIA, pia tutajenga expressway kutoka Thika mpaka ifike hapa Museum Hill. Ndio wananchi wale wanateseka na mambo ya jam tuweze kuondoa jam ya sehemu hiyo. Hamwe na ũguo, President augĩte atĩ kũrĩ na mũbango wa kwaramia barabara itiganĩte cia icigĩrĩra iria cithiũrũrũkĩirie Nairobi ta Ngong, Kiserian na Rongai, kũrĩa ona kuo gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene wa ngari. Ningependa kutangaza ya kwamba mwaka ujao ile barabara kutoka Bomas of Kenya kwenda Rongai kwenda mpaka Kiserian na barabara kutoka Bomas of Kenya kwenda Karen kwenda pale Shade Hotel kuteremuka kwenda Ngong kwenda Bulbul na kwenda mpaka ifike kule Kiserian, tutaifanya iwe dual carriageway. Gũkũ Nairobi ona kuo gũtitigĩtwo na thutha mĩbango-inĩ ya thirikari. President Ruto akiuga atĩ kũrĩ na kĩhĩria barabara iria cirakwo werũ nĩguo kũhe riri taũni ya Nairobi. Tunajenga zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama hapa Nairobi.
tumekubaliana ya kwamba hizo barabara tumerudisha contractors wote ambao walikuwa pale barabarani, na sasa barabara zinaendelea kilomita 60 hapa Nairobi. Nayo barabara ya guthie nginya kiharo-ini kia ndege kia JKIA kuma guku tauni ya Nairobi iria ikoragwo rungu rwa expressway, President augite ati ni gwikirwo rami werũ niguo kuhuthia mithiire. Kuanzia hii Disemba mukienda Krismasi, tutajenga upya barabara kutoka kule JKIA kupitia hapa mpaka kule ABC na tuifanyie beautification. Ningĩ President nĩeranĩire atĩ kĩharo kĩa Nyayo nĩ gĩkũgitwo na kĩo kĩharo gĩa Talanta kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gwakwo, auga atĩ nĩ gĩgwĩtwo Raila Odinga Stadium. Kuanzia Januari hii Nyayo Stadium vile tutaweka canopy. Hii ni mara ya mwisho wananchi kuwa hapa wakipigwa na jua. Ciĩranĩro ici cia President ciũkĩte rĩrĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio gũtanyĩtwo gũkorwo na mũcemanio wa ndudu ya minister nĩguo kũhetũkia kĩgĩna kĩa waki wa tabarĩra ngũrani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ. Akenya nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra mũthĩ wa mwanya harĩ history ya bũrũri ũyũ Dithemba 12, muthenya ũrĩa ũkũngũagĩrwo kana muthenya ũrĩa ũgũkũngũagĩrwo mĩaka 62 kuma rĩrĩa Kenya yegwatĩire wĩyathi. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩgũkũngũĩirwo na njĩra ya mwanya kuonania bata wa kwĩyatha, ta ũrĩa tũramenyirio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Kĩhumo wa Maina. Dithemba ya 12 mwaka-inĩ wa 1963 nĩguo kĩhumo kĩa mambura ma mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri ũgĩkũngũĩra na njĩra ya mwanya kuma rĩrĩa twetĩkĩririo kwĩyatha, wĩyathi ũrĩa tũtanengereirio na gathani. Igongona rĩrĩ rĩkũgemetio na njĩra ya mwanya kuma kwĩ mbirarũ cia bũrũri iria kwĩgaĩte na ikundi mwanya mwanya kuonania ũhĩgĩrĩru wao kuma mbirarũ cia maĩ-inĩ, thĩ nyũmũ na nginya mbũtũ cia rĩera-inĩ. Karibisha rais kwa shangwe na vigelegele. Moja. Nambari 1. President William Ruto akiamũkĩrwo na njĩra ya mwanya nĩ maabitha a mbirarũ thutha wa gũthiũrũrũka kĩharo-inĩ kĩa Nyayo arĩ hamwe na mũnene wa mbirarũ Charles Kahariri. Hatarĩ kũrĩa marĩgũ, President athũrima maabitha aya harĩa makwĩyarĩire na mũtaratara wa kĩmbirarũ, ikinya kwa ikinya, laini thutha wa ĩrĩa ĩngĩ. Maabitha aya magĩthoitha na njĩra ya mwanya kuma gĩkundi kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ na gwĩkĩra igongona rĩrĩ riri ũrĩa aingĩ makũrũmanagĩrĩra naguo ikinya gwa ikinya. Ikinya rĩngĩ rĩrĩa rĩtigire aingĩ mathamĩtie tũnua nĩ ndege cia bũrũri, ndege cia gũkua mbeto cia mbirarũ hamwe na cia gũkua matharaita. Akiweza kuinua pua la ndege hivi sasa na kuigeuza kwa umaridadi kwa haraka. Ndege ya mũthia ĩgĩtiga aingĩ magegearĩte kumana na ihenya rĩayo hamwe na mũgambo ũrĩa ĩtigire na thutha. Naomba tuweze kuyakaza macho yetu upande wa kulia ili tukaweze kumpata. Amefika kwa umaridadi kabisa. Ona President Daniel Sha kũria kaĩ tũrigicĩirio. Akiacha sauti nyuma. Sound of freedom. Makiri ma Kenya makĩhumba igongona rĩrĩ riri na njĩra nene, makĩrĩkĩrĩka rĩa gũkũngũĩra rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ hamwe na aini matiganĩte. Makĩhũthĩra igongona rĩa ũmũthĩ kũhinyĩrĩria Kenya kũhĩmbĩria ugendi hamwe na kũrũĩrĩra ũrũmwe wa bũrũri. Mkenya ni mtu ambaye anaweza angalia juu aseme hii jua ni ya mvua. Mkenya ni mtu ambaye anakuwa Nĩ mambura ma Jamu Holiday a Kenya makĩhũthĩra njĩra o ciothe kuonania bata wa kwĩyatha
na bata wa kurimira wiathi uyu na uria wegwateirwo na njira ya thakame. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini, nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii pishori rice na wholesale, ũhũre 0700 081 115. Jamii Pure Moya Pishori Rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria na nĩ ngatho nĩ gũikara mũtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ. Family cia arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z na arĩa matigirwo na nguraro nĩ mathiĩte na mbere na gũthingata kĩhoto kĩhanĩke, makimenereria honge imwe ta rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre wĩra ya borithi nĩ kũgonderera harĩ gũteithĩrĩria thutha wa gũkorwo na gĩikaro na gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ Vocal Africa. Andũ aya nĩ mendekithĩtie kamĩtĩ ya kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ KNHCR yũmbe kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria gũthingata kĩhoto kĩao. Dennis Wachira nĩ ũmwe wa arĩa mĩtũrĩre yao yagarũrũkire thutha wa kũhũrwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z arĩ taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, na nginyanagia na rĩu ndaigana kwamũkĩra kĩhoto. So I was in Nyahururu, that is why I was shot, and then I was rushed to nikapelekwa Nyahururu Referral Hospital. By jioni nikaambiwa my leg ilikuwa critically, ilikuwa imeumizwa sana. Rũgano no tarũrũ kũrĩ arĩa angĩ maguraririo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Family cia makwĩrĩire mĩrũrũngano ĩno magĩthiĩ na mbere gũkinyĩra kĩhoto. Wengine wamekatwa mguu, kuna wengine wako hospitali, kuna wengine wanatembea na risasi. So angalieni vile mlikuwa mnatafuta kura na mnafanya watoto wetu watoke kwa barabara. Saidieni hawa watoto. We will not rest. We will not be silent. And we will not stop demanding accountability for our children. Ndũmĩrĩri-inĩ yao thutha wa gũkorwo na gĩikaro na gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ Vocal Africa, andũ aya nĩ morĩtie rũhonge rwa KNHCR rũnyitanĩre na honge ingĩ nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩakinyanĩra. Tumeshukuru koti kitu ya kwanza kurudisha hii mswada yenye ilikuwa impelekwa kotini to KNHRC
watusimamie, sababu tukiangalia kwa ile ukweli haikuwa na mwelekeo ile tulikuwa tunataka, lakini saizi tuko na imani. If government is serious about compensating the victims of the Gen Z's protest, they should facilitate KNCHR and provide all the necessary support. Amwe ao ni merekeirie marakaro mao kuri ruhonge rwa kunyabara mirutire wira ya borithi IPOA makiuga hatire itemi makinyukitie hadi kumateithia. Tunazika watoto wetu huku kando, tunazika watoto wetu, hakuna mahali wametusaidia. Tunazika mandugu zetu, tunazika masista zetu, tunazika makoli zetu, baba zetu, kaka zetu, ndugu wadogo wetu, hakuna mahali wametusaidia. Unazungusha tu ukienda huko hivi huko. Hata hiyo ofisi ingewezekana ifungwe. Kamiti iria yehokeirwo gibarua gia gutangikira marihi maria mahutirio mirurungano-ini ino ni yambire kurugamio ni igoti thutha wa cira wa kuregana nayo kuhandwo. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Patron wa kiama kia DCP goko Nairobi Irungu Nyakera ni ageire na giikaro kia mwanya na ciana iria cioruraga barabara-ini cia Nairobi kuria matugire na irio cia muthenya akiaria hindi ya igongona riu thukuru-ini wa Kiboro mwena wa Mathare. Nyakera ni augite ari na mutaratara ati angethurwo ni agakorwo na mutaratara wa uria ciana ingiteithika na ihote kwirugamirira, akiuga thirikari ni agite gucirumbuia uria kwagiriire. Nĩ igongona rĩa kũhũra njeki andũ arĩa morũraga barabara-inĩ kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa rĩtabanĩtio mwena wa Mathare, andũ makĩria maigana rĩmwe makiamũkĩra irio hamwe na indo ingĩ cia kũmateithĩrĩria kĩmũtũrĩre kuma kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi Irungu wa Nyakera. Nyakera augĩte itanya rĩake nĩ kũnyitĩrĩra arĩa matehotete nginyagia merũgamie, kuona nĩ makoragwo marekereirio na hatirĩ mũndũ marũmbũyagia. So tutapanga medical camp, tulete dawa, tulete madaktari ili kila mtu aweze kuleta shida yake na aweze kuonwa na daktari. Ya pili ni hao watoto wenyu. Hao watoto wako na talents mzuri sana, si ndio? Simeona venye wana dance, mmeona venye wanaimba. Hii ni talent ama si talent? Si ni talent? Hawa wamenifurahisha. Lazima wazazi tuensure watoto wetu wote wameenda shule, si ndio? Kama iko ile pesa inahitajikanga kule shule, ile pesa ya kukula na hiyo ingine, tutaongea na Pita tuwapange kusika kwa iko mtoto haendi shule. Irungu Nyakera no anĩrĩire mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana mwaka wa 2027 gũkũ Nairobi, akiuga nĩ agatigĩrĩra nĩ arĩra mĩtaratara mĩega ya kũrũmbũiya andũ arĩa maikaraga barabara-inĩ cia Nairobi. Hamwe na ũguo nĩ orĩtie Kenya kũhunjia thayũ o hamwe na ũrũmwe, gũkũ akĩmendithĩria mahinda mega ma mambura ma thigũkũ ya Christmas. Tuko na foundation ya Irungu Nyakera Foundation. Hapa hivi si kila mtu anajitafutia na anatafutia familia yake, si ndio? Hakuna mwenye ataikana kukua ati yeye anakuwa punished na serikali ya county na kanjo ati kwa sababu anatafutia familia yake, si ndio? Kwa hivyo mimi hiyo tarehe 20 Pita atapanga, pia sisi tutakuja kushikilia, si ndio? Na baada hapo in the new year iko maneno kadhaa penye tutapangana, kama hiyo donations ya manguo nimeshapanga. Iko nguo tutakuwa tunalete kupeana sana sana kwa watoto wetu na kina mama na vijana. Hizo nguo tutalete. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugwa. Thegia wa mutaratara wa CBE kuonekana ukigũmĩrwo nĩ ihĩnga nyingĩ, arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa grade ya kenda nĩ monekanĩte gwĩka wega, ona kũrĩ oro ũguo mutaratara ũyũ ũronekana gũtũgĩrio kuona arutwo marathũrimwo kumana na mathomo marĩa mohĩgĩrĩire mũgarũ na gĩthomo kĩa 844 kĩa hau gabere.
Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrũgũya municipality kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo aciari na arutwo mekinyĩtie gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KJSEA. Ciana nĩ anxious kumenya kũrĩa igwĩtwo mathukuru marĩ gũpreso network different career path mahote kwĩkĩrĩrwo cukuru iria maracagũrĩte na kũringana na performance ĩrĩa menayo. Mũrutani mũnene gũkũ aikĩtie rĩtana kũrĩ ministry ya gĩthomo gũkorwo na waragania harĩ mĩhang'o ya kuoya arutwo aya mathukuru-inĩ ma senior secondary. Ona mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega mũno thĩinĩ wa Kenya omĩte thĩinĩ wa thukuru wa Kĩrũgũya Municipality Boarding School in Kirinyaga. Koguo twacokeria Ngai ngatho, twacokeria aciari tu ngatho to support na aruto na arutani nĩ kũruta wĩra na kĩo. Some challenges but we've made it. So my expectations the future is to continue the same path and eventually achieve the goals I have in my life. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sky Limit mwena wa Kutus gĩkeno no ta gĩkĩ arutani magĩkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩa mbere gũtabanio. And out of 57, 52 nĩ ma-exceeded the expectation in all the running areas. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Lucy Munyi augĩte ona thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩramagũmĩire kuona kĩgeranio gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere nĩ mahotete gũtongoria kaunti-inĩ ĩno na mwaka ũkĩte marĩ na mwĩhoko wa gwĩka wega makĩria. Nĩ tũratanyĩte gũkorwo tũgĩka wega tondũ nĩ tũrarutĩte wĩra mwega na ciana citũ na arutani mararutĩte wĩra mwega na nĩ tũkenete mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũtũ-support. Na kuo mwena wa Naikuru thukuru-inĩ wa Roots Academy kũrarĩ na ndũhio nene kuona arutwo nĩ marekĩte wega kĩgeranio-inĩ. Collins Oket mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ agĩtũgĩria maumĩrĩra ma arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa grade 9. Mtoto wangu ni Lamsi Kanari. I'm so happy. Yeah, I'm proud of him. Yeah. Surely ni mzuri kwa sababu everybody is on board. Hakuna mtu anawashwa nje and it is giving us maono mapya ya maendeleo. 7.7, an average of 7.7, and I'm so happy. All thanks goes first to God. Gũkũ Nairobi kũrarĩ na ndũhio na gĩkeno thukuru-inĩ wa Kasarani Group of Schools thutha wa arutwo kwamũkĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩkĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Irene Kamau na mũrutani mũnene Stephen Okuta makiuga makĩria ma arutwo 30 a thukuru ũyũ nĩ mekuona mweke wa kũingĩra thukuru cia gĩbũrũri. Tũkenda gũcokeria aciari aitũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka magatũhe ciana ciao makehoka atĩ no tũhote kũmahe maumĩrĩra mega na kũmaharĩrĩria ciana ciao cikahota kuoya positions citigaine thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. We are taking over 30 to National School 1, that is C1, the traditional national schools. Ngĩribotera Kameme TV Ngetwo Wambui wa Njũgũna. Na riboti ĩyo ĩgiĩ moimĩrĩra ma kĩgeranio nĩyo yatũhingĩra mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩharĩria riboti ingĩ iria tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ihinda-inĩ rĩa thaa 3 oro haha mũtambo-inĩ wa Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri no niĩ tũgũkorwo twĩ nawe na tumana wagakiwa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie thaa 3. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hii nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana. Mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ukahũra thimo mukaranĩria ukamũtarĩria thĩna waku nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal
Clinic. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Prepare the cabin for landing. I hope there shall be no drum. Stop doing that! I was so excited to have you here. I would tell you, you're gonna get whooped again. Oh, he's coming. You will go. Ria, are you ready? Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Yo mũikarani onguona tũkũrehe ũrimũ tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe ningĩ tũinũkie na ningĩ ihingĩrwo hamwe. Nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica. Tũtindĩke nĩ mũtũrĩre. Toromerera irimo ici Kang'ethe wa mbere no igua ũhoro ũcio. Rĩu nĩkĩ gĩkĩ? Kando maigua ruo gwĩciria. No uga ngima na thaburia ya cai. Oka. Oka. Najira oka nĩguo twarĩkanĩire. Tũrĩkanĩire atĩa? Ũngĩruga atĩa ngima na thaburia ya cai? Because I don't understand. How? Tini ndugire. Aya. Nĩ kwĩruga ĩrugire? Ngai wahetwo raria atĩa? Ndiarĩtie o nĩ kũigua ndĩrarigwa because I don't understand how. Nĩ njoki ũrugire anjĩre tũcenjanie tondũ rũciũ-inĩ ndagakorwo kuo. No wonder. No rĩu rĩ ũngĩaga ũka kũrora kĩrĩa areka nĩkĩ? Wahetwo ndũgamire mũndũ mũgima arute wĩra. Responsibility nĩ yaku. Koguo nĩ ũbataire kũmenya. Wahetwo nĩ ũratua ũndũ mũnene mũno. Ti ũndũ mũnene.
ni wega nduragira mwana iria na thaburia ino na nda ya mwana ni very sensitive.